Bo ne edika think. Oroho o kudiore bone waizakawa Jane Karaiko Karaiko master. Ina mwigene watu alia mataudagira kiraiko. No shokyo negererio kigosho ni karago wa murai. Negatano gaka togeshaja muka imwe kwemwe kuma Gilgil Town o haureri-ini tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Tothi kuria turathie Kavagara muthenya ndiwira Kavagara.
Mami mayoro na maitho Timatakwe akete kana kwererithia Niwe ũrangiũrania ngoro-inĩ gaceri mũrandai Njoka cia nda ikamburũrũka Iye iye njoka cia nda ikamburũrũka Imwe nyonaga ũhana wendo Rĩngĩ ũkegarũra ta kĩmbu Nĩũtũmaga makere ũrakarĩte Tondũ nyonaga tongĩthitũka uge ũndũ mũru Ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame Iye iye ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame Nĩ kĩwendo Kũigua kĩhatĩrĩire Ona ngĩinaina nyĩtieyo Na ona ngĩthigina ti ũrugarĩ Nĩwe ũyũthĩte kĩonje na wendo gaceri Amu twĩnawe hanaga ta mwana rĩ nyina akĩongai Twĩnawe ndionaga ta ingĩkua Twĩnawe ndionaga ta ingĩkua Thank you so much. Oshietago Pira Kegia. Pira. Pira himself. Kegia. Auga twena ndiona hata ingekua. Ate twena ndiona hata ingekua. Wendo, nikwendwo. Ate twenawe. Ndiona hata ingekua. Ore wendo agithemba kiu we. Ate mwena mundu rona wendo ngekua. Na rĩrĩa agũtiga tuge for example ona nĩ nduka thiĩ onaga ũgĩkua. Ũcio nĩ aroria. Ndaigua Gaceri cerembera. nyamũ gaka nĩ akendete. Gaceri gaka. Gaceri ũrĩ mwega kũrĩ othe Korwo nĩ nyeanaga namba Ĩmwe. Ngũhe namba ĩmwe njuĩke Miss Kenya Tondũ ndionaga ta No rĩu ũmenye thutha ũyũ namba ĩmwe nyitanagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Thikũ ici rĩ. Number 1A, B, C, nginya D, F, M, Q, Z. Namba ĩmwe. Letters ikorwo cirĩ cigana? 26. 25. 26. 26 utatarĩte vowels. Utatarĩte A, E, I, O, U. Ũguo nĩ kũrĩ 1A nene na 1A nini. Na hena 1 na Roman number. Yes. 1. 1. Rĩu ũguo nĩguo kũhiana. No hĩndĩ ĩno kwarĩ kwega mũno tondũ ũraigua rĩrĩ. Ta rĩu rwĩmbo rũu ruothe he andũ aigua akĩgeithania. Aca ndarageithania. Aigua atageithia maina wa tumbũrũci handũ. Aca mbũi wa nyũtũ. Ona harĩa araga ciugo rĩ aragamba Parari. Ai baithe tareke tuigue gĩbuci kana nĩ arageithania. Tuchambue. Atire. Aigua. Turinyo. Kacha. Jani arriba Jani arriba Jani arriba Maridadi nĩ rĩo rĩarĩaga rĩu hĩndĩ ĩyo. Nĩarĩkia. Mũirĩtu mũthaka etagwo we nĩ maridadi. Ndarageithania by the way. Nĩkĩ arega gũtũgeithia? Hĩndĩ ĩno John D moigaga seia. Hĩndĩ ĩno wendo watũraga rĩ. Waka. Yes. Jani arriba maridadi. Auga maridadi. Maridoda. Mau nĩ matũ. Kana mo marĩ ya hĩndĩ ĩyo. Thutha ũyũ. Barageithania gĩbungo kĩa mbere. Thaa ici ũraigua mũndũ ainĩte hanini. Gaceri we mwega ngwendete. Na ũgeithie maina wa Two Bros. Na Mwangi wa Gacoco. Violence. Ũkaigua o hau hĩndĩ ĩyo athiĩte. Rĩu hau. Gaceri. Gũcokeria ũhũre cover. Ĩtagwo cover. Kĩgia ndangĩtũthitanga. Murata ngwendete. Kĩrũkia. Ate mũndũ wetwo James Kofoia ũrĩa ũkũrĩa Captain Lodge. Na ũgeithĩrie maina wa Two Bros. Na ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ wetwo Stacy. Tũrũmainĩ. Agenda na igoka. Iye. Takazio beika burũrũka. Ĩndio tũgeithĩrie Mwangi akũrĩa Sarina.
na urahihia nyama Kegarura takembu kaina eni no tugeithirie mundu gwitwo wa SNL Lodge na andu no maranyua ndagitari wa SNL Lodge no geithie tigatheke ni andeithirie wĩini-inĩ Ngai ũmũririkanage Kenya nĩ andũ a kũgeithia aca geithia cio makorwo nyĩmbo-inĩ acio mageithagio nyĩmbo-inĩ yeni na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Wambũi wa Nyarũ ũrĩa kũrĩa Dubai geithĩria Jude Moons Ndogeithie mũndũ gwĩtwo Mũcina wa Cumis. Yes, na ũrenderia andũ maĩ na ũgeithie nje ciothe ya nduthi mũtwarithie nduthi na ũgitĩri nĩ NTSA yauga hau no You're sick. Dede na ũgeithĩrie Mofam na ũrendia makondo Mũrage wa Modern Furnitures ndaigua wĩna branch njerũ alĩ rwĩmbo no ũngĩ waithagio mũno na ũgeithĩrie Mohead wa Exhauster Parari endo wa mana wa thakame Seya na ũgeithie mũndũ na nĩ rwĩmbo na ũgeithie Njagu wa Njarare o kũrĩa Karĩma Mũtiume usiwe na shaka wa rĩu ĩkaingĩra gĩbuci rĩu nĩ kũikia andũ rĩu nĩ gũikia andũ rĩu yakinya gĩbuci rĩu nĩ kũmageithia kĩnjumũra rĩu hapo sasa geithia Boni wa Brimac na ũgeithĩrie Engineer Tasha kũrĩa Naivasha ndũkariganĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ndũkĩrĩ o harĩa Kameme Seka Junior twende kazi Njeri wa Uji no ũkĩmageithagia mũno Uhuru wa Kenyatta gĩtao wa Rongai geithĩka na ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata Moses Kuria Joel Mucembe rĩu nĩ gwetha mbeca auma na rwĩmbo rũu nĩ gũthiĩ akĩmekagĩrĩra acokeke rounds Moses Kuria kwerwo atĩa Major Donk Sakaja ũrĩa kũrĩa CBD DP Rigeji na ũratongoria bũrũri Ndama wa Ndama Mobiles ũrĩa kũrĩa Ribarari JCM tũgeithĩrie Mũtheki Ngei Karango Mũraya no twĩgũbatara PNM Azanta na andũ acio othe nĩ wonaga maikio video-inĩ amaina baba ona mwene ndũmuonaga coka ihĩtũkĩte mbica cia andũ nginya ũrigagwo mũini nũ wacoka ũrĩ mũini ũtoĩ ũmwethaga ũkamwaga wetagĩrĩra harĩa mũini arokĩra tondũ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkĩra rĩ nĩ warekĩra maina baba Obotige mũini mwerũ akĩina ũgeterera rwĩmbo rũu nĩ rwaũ ndũramenya nĩ rwaũ ũrarigwo atĩrĩrĩ ũkoraikia Pastor Mwangi Zakayo kona Mwangi Zakayo nĩ wambĩrĩra agabuatwo nĩ maina baba Mofam Ndama wa Ndama Mũrage wa Modern Furnitures Mũhĩndĩ Exhauster gĩtao wa Rongai James Kũbũya etagwo ũũ Kĩgoci Jude Moons Rigeji Moses Kuria Mũcina Vacuumist mweneha ũramwetha ũkamwaga andũ aya othe nĩ kũigĩrĩra
Heni koguo nĩ ta imura rĩu wona warĩkia rwĩmbo rĩ ũthiaga o harĩ o mũndũ ona nĩndĩrakũgwetire acoka hĩndĩ ya launch athondeka poster akaihũria andũ yani nginya arĩa me poster mangĩũka othe mbeca ici ici ndegũtũmĩtwo nĩ mũndũ nĩ gwĩtũma rĩu hĩndĩ ya launch rĩ athiaga kũrĩ othe no nane ndakũinĩire ona ndakũgwetire agekĩra poster akaihũria othe nĩ magoka othe nginya ake ũmuonaga kamũtwe tu o hau igũrũ tondũ nginya ĩkĩre mbica cia nene inene ndama harĩa kona marĩa nene kĩengei kaithĩra ma nĩ umagwo hatirĩ ũndũ inyuĩ andũ aitũ hang'aĩ reke tũhang'e nĩ kwĩhang'a gwĩtagwo gũteng'eria ngima gũteng'erania nayo we mwenyewe eha harĩa igũrũ nĩwe harĩa igũrũ mena kamũtwe kani ũrĩagwo launch nĩ ya Moses Kuria acoka ũkagekĩra rogo ciao haha thĩ cia kambuni ciothe rĩu tondũ ndarĩ na rogo ya Moses Kuria rĩ agekĩra CS mwega kũrĩothe oigai marĩa teithia-inĩ itũma mone waga arĩ monaga indo nĩ monaga faida rĩ mũndũ ũcio akiuma hau rĩ wĩna nyĩmbo njega aretwo agabange na nĩakũrĩhia gĩti heni rigana oye agacoka akiuma hau rĩ nĩ woretwo abangithie mũndũ ũngĩ igongona nĩ ũrarĩakĩra successful nginya kambĩ gakorambũ nĩ ũrĩrekerera chikire oye nĩ mageragia mũtũrĩre o nĩ kwĩbanga rĩu kwenda gũkuonia difference ũigua kĩgia ndarĩ mũndũ arageithia mena CDM gũtirĩ mũndũ matindaga makĩgeithia kũu gatagatĩ nao nĩ wamenya gũtiarĩ piracy hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya kaseti na hĩndĩ ĩyo nĩ makũcia nĩ mathũkũmaga kiviao mathiaga kũinĩra moi kũrĩa Uhuru Park na Kenyatta thikũ ici ona najera te poster hiana atia poster ihũire andũ na wĩkĩrĩte anene tondũ no nginya wĩkĩre ndamo wa mobile nĩgetha agoka nginya mũkĩnene harĩa tũbara ikũmi mobam Moses Kuria mobam na makondo make hau mũrage wa mũraribanja na gĩtĩ no nginya wĩkĩre kinya nĩ kĩekaga ũgacoka ũgekĩra ma influencer akarango kũu kamethera handũ harĩa igũrũ karango ũgethera mũndũ ta ũrĩa agwatia kĩengei ũkamwethera handũ harĩa igũrũ andũ aya anene mangĩgũteithia ma influencer hakaga haku ũgekĩrwo na tondũ igongona nĩ rĩaku rĩ gwĩkĩrwo kamũtũ hau igũrũ mbica ya ũrwo nĩ njoheria agatũmĩra handu mũturi rĩu angĩhũra na thimũ rĩ handu mũturi agapurinti nginya wekĩrwo status inĩ nĩ ũkuropaga nĩgetha iganĩre wega mwene akarengwo mũtwe no mũrona rĩtwa rĩrĩa thirikari ya junior atĩ nginya acio wĩkĩrĩte poster mangĩũka othe aya raia ngĩũka ndĩngĩona ha gũikara nĩ ũrĩa wĩtĩte andũ aingĩ sponsor peke yake makĩihũrĩte wow no wega ĩragwo fake it till you make it I'm telling you and finally they do make it aini nĩ Ngai na riũa aini nĩ kwĩbanga no nginya andũ aya ũtangĩthiĩ kũmabanga ũmarute mbeca mũhuko rĩ ruta ndamwanda marĩ ũtangĩmũgeithia rwĩmbo-inĩ maita ta mana rĩ tekũruta kĩndũ ageithagio maita maigana akaya cia ndĩ rĩmwe waida chorus ũkamũgeithia ndamwanda no ũraigua ũkaina gĩa kerĩ egetwathe rwĩmbo rũu ageithagio ta mana tũigue kana mũndũ ũrageithio maita maingĩ no nginya twĩke kĩrĩa experiment tarora rũmwe tũgwĩkana mũndũ ũtakũrakara no aini nĩ matuĩkaga very emotional tondũ nĩ aratakwo mũno twethe witũ wa gwĩciarĩra Sabido akĩni flash nĩ ndona harĩa ũranjĩtĩra ngũkũ nĩ tũgũka Sabido nĩ ndona Sabido ena ndora itigarĩte no I doubt it but I will call you back Sabido perfume yakwa njigĩra tambe tũigue tũigue mũndũ ũtagũtuĩka emotional na ndangĩtũrakarĩra
the sponsor, Jedra sponsor. Akikoro eme sponsor doge kamu. Nedere the sponsor, Jedra sponsor. Akikoro eme sponsor doge kamu. Kiroriko mante, anekuta mante, necesita mante, caseriko tolomi. Kiroriko mante, anekuta mante, necesita mante, caseriko tolomi. Neto ene gugerombo, naike makiolie muzima kaedare kiaraini. No tana duira shira, wanyona na sponsor, eke gwere getomi. Le boyfriend. Ukamuyo kamuno, agwekere bete, agashoka kaumiria. Nani kafa sponsor, darling forever. Mana vida, rehedia kaumiria. Nidire the sponsor, jedra sponsor. Agikoro weme sponsor, doge kamu. Nidire the sponsor, jedra sponsor. Agikoro weme sponsor, doge kamu. Mwiri wa my sister. Jedra sponsor. Jikeria naba. Intake no ira di nabere. Vai waginya intake. Muzimanengo wikengirithano. Orego. Le boyfriend. Kamuyo. Agwekere bete agashoka kaumira. Nani kafa sponsor, darling forever. Mana vida, rehedia kaumiria. Nidire sponsor, jedra sponsor. Agikoro weme sponsor, doge kamu. Nidire the sponsor, jedra sponsor. Agikoro weme sponsor, doge kamu. Mwiri wa my sister. Waina kawaje Nasiario na thina Pekerero Oiraka Odie sukuru magoro Are udage ake Turegwa oiruni Are udage ake Turegwa oiruni Iria monywa Mochuba Toreke tu Omeroke Nyimedekora irumono Tateri wa kioro Nyimedekora irumono Tateri wa kioro Adorago uokamena Noka udia nuriandare na thina Ndodaga kinya tuona nurianda kuiragia koro nirina kuigia Nurianda kuiragia koro nirina kuigia Wanangiria kanyama tureke tu kameruke Nyimete kora irumono tateri wa kioro Nyimete kora irumono tateri wa kioro Waina tuburo Ndio ashuma Kweli ne. Tushokere. Ena oluta Nyimete kora irumono tateri wa kioro Nyimete kora irumono tateri wa kioro Waina tuburo Oleo bashosho kigumo Ndio ashuma Fuko ya kaigana. Ya kale. Moshuva, tureke tu omeruke Nyimete kora irumono tateri wa kioro Nyimete kora irumono tateri wa kioro Saimo achiwa Ili ajiji wa chamsko
Saibo ajiba. Na unaendia nyohi. Mathina nĩ mo. Twende ndagĩtarĩ. Atorore. Ngai nĩatenda gĩthome atoi. Ngai nĩatenda gĩthome atoi. Ona ngĩrĩa kanyama. Acio nĩ erĩ. Kanyama tũrenge tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Waka waka. Ũrĩa mũma. Wenderia spia cia rori. Rĩu hau mwĩkĩra huagĩrwo nĩ gwĩka atĩa wakinya hau ha waka waka. Tũrĩ bo mũrarĩa. Hau mwagĩrwo nĩ gwĩka atĩa. Ndũrenda thĩna korwo nĩwe worio waiga ndũrenda thĩna ona ngĩnyua mũcuba tũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro mofamua mofakandũ Acio nĩ atano. Acio nĩ hau. Na rwĩmbo nĩ hĩndĩ rũtigĩtie ndagĩka ingĩ 10 rũthire. Ona niĩ nyumĩte kũraihu ketũrie mũtu tondũ Joy Millers Limited na mũndũ rauga matigarĩte atigĩtie angĩ atatũ rũthire. mbica nĩ roka video Ndothi wona video yake. Tiana hana tũĩ mũini mwerũ ũyũ. twĩkĩre CDM tũigua kana nĩ arageithania. CDM gũtirĩ. Mũndũ arageithia. Haya. Rĩu rĩ acio mũndũ nĩ tũkũmaikia 5,000 o mũndũ. nĩ matũkenia mũno. Nĩ nyĩmbo njega mũno. Thank you so much sponsor Mũbĩa. Next time mũtũgeithagia. Mũthoni wa Kĩruba. Ũrĩa kameme. Ũrĩa mathahena. Joy Millers Limited maratwĩra tũrĩe cabaci tũrĩe ngano ai tũrĩe thambutha tũrĩe mahamri na KDF. Ciothe. Na nĩo marathĩa. Arĩ mabataga na kũgeithagio. Joy Millers. Ngai. Na mũrendia kabagara. Gĩthĩi kĩerũ kĩhana atĩa. Kĩrĩa kĩahingũrirwo nĩ rĩgĩji. Ai aini nĩ tũmwendete. We love you so much. Yeah, you make our day. Hey. Nĩndĩraiga atĩrĩrĩ. No Joy Millers. Ano kwenda arutwo rũmwe. Wow. Tugakorwo girigiri ta twĩre harĩa tugakorwo. Thank you mũno. Mũthikĩrĩria Tugakorwo girigiri. Harĩa reri-inĩ niho tugakorwo this Friday turehetwo nĩ Joy Millers Limited. Twakorwo twĩkũrehera mwago mũnene mũno nĩ tumagarĩtio nĩ aini twĩna Waithaka wa Jeni twĩna Karango Muraya twĩna Eddie Gathenge Baby Tina Chef Gathemba tugakorwo kuo turoka tukuhĩte iheo cia mbemba-inĩ twĩna mũtu wa ngima wa Raha Premium twĩna mũtu wa ngano wa Raha Premium twĩna iheo twĩna t-shirts twĩna reflector jackets twĩna ngofia twĩna carrier bags iria ciothe tukuĩire we mũikari wa girigiri na matũra marĩa marigicĩirie. Oh yes. Tũrario horo wa Friday no tũgĩcanjamũka. This Friday. Kuma thaa 4 until we want to leave. Oh yes. Yes. Iheo nĩ nyingĩ. Iyo nĩ mama Iyo nĩ tukuĩte mama. twĩ mbemba-inĩ biũ. So you most welcome harĩa girigiri harĩa reri-inĩ. Harĩa reri-inĩ. Petans marakwĩra karada. Usikae aido. Yes. Na mena short courses. Rĩrĩa gũtwara mwana waku kũu agathoma, kothi nĩ nyingĩ mũno. Ũngĩenda kũmenya branch ĩrĩa hakuhĩ nawe, kothi iria ciĩkuo, hũra 0721 328 383 0721 328 383 na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Ũthiĩ ũthome ũgĩe na short course
nigetha wakiumagara no uhote kuria wira handu Vuruta Mukia. ihinya star 675 hash ucoke cagure vuta mkia cagura kindu kiria ukwenda gura tigiti wagura tigiti tanya kurigia warigia ukehotanira hau instantly wa vuta mkia. Thank you. Ndagitari ni akinyite. Ndamuona Na ndirenda ona we akorore muthi mutwe. Hey, today is just another day. I tell you. We don't know how we made it. But God did it for us. Yes. Riu kiria kiramakia ni hau aunjiri ati hakinya hau twikaga atia kirabu-ini. Hau hakugeithia waka na mofa no muku dancer. Karora kamera eke tuthi kwi ndagitari. Hey, all right. Niĩ njĩtagwo Baby T. Na nĩngetwo Chef Gathemba the King P. Vuruta Mukia. Indeed, you are the king. Yeah. Sasa hata wachana na Kingpin. Yes. You are the king. Himself. Thank you for pronouncing that. Okay, then mũthuri wĩtagwo Mr. Kamau wa Highlands. Mr. Kamau wa Highlands ndageithĩka mũno. Restaurants. Arauga atia. Araiga mitambo-ini. Oh my. Na nĩaranjĩra atĩrĩrĩ. Nĩatigĩtwo nĩ sister yake wĩtagwo Esther Wateri. Oh my goodness. Very. Esther Wateri ahurũkia ũhoro. Na maracemania kũrĩa gwĩtagwo Lavington. Maracemania kwa Kamau wa Highlands kũrĩa Lavington. Pole sana Mr. Kamau wa Highlands hotels kana restaurants. Nĩgũtigwo nĩ your dear sister Esther Wateri. Macakaya megwa ku Lavington. Ngai amũhe hinya. Poleni sana. Thank you so much. Na Ngai akũrathime. Eka mwana ndĩramũtũmĩire. Kamwana ka mũthuri wĩtagwo Baba Kamau the late. Na arakandĩka kũu Tambici. Nĩ ũndũ wa ũguo ũrekire ũraiguĩra kana kau na ithe nĩ ahurũkĩte. Ũrakaiguĩra tha ũrakandĩka wĩra wa mbici. Nake Ngai ũrĩa ũheanaga hinya na kũmĩrĩria. Na thayũ. Akũhe hinya na thayũ na family yanyu. Nĩgũtigwo nĩ your sister Esther Wateri Kamau wa Highlands. Poleni sana. Na arĩa othe maracakaya mamũkĩre pole citũ. Ndagĩtarĩ. Yes, wakeruba. Kuhuana atia. Ithuĩ tũrakenera ithuĩ no twĩkeneire tondũ rĩrĩ. Nĩ wega gũkena. Ũhiana atia. Niĩ ndirĩ na ũru ndĩrĩ ũhoro wega. Nĩ wekinyia. No kũũranwo tũkĩũranĩtwo kidogo. No rĩu ndiagĩũka. Karibu sana. Yes. Mwaka ũyũ nĩtuonanĩte ndagĩtarĩ. Tũtikĩonanĩte atĩ na nĩndakĩhingũrire show wa. Kweli nĩwe watũhingũrĩra ũkĩmunya. Gĩcoka ngĩthiĩ. Ũkĩmunya no ũkĩrĩ mwega. Ndithiĩte na ũru. Ngoretwo ndĩrĩ o kuo. Yes. Na no ndĩrakĩgeretie kumagara ũguo kũrelax. Tondũ na wĩra ũyũ witũ onaguo nĩ ũthiaga. Ũhiana ta ũyũ witũ. Ũgakũritũhĩra. Rĩu mũndũ nĩendaga kũrelax. Yes. Na nĩndĩgĩkoretwo bado ngĩkĩruta mawĩra. Yes. Tondũ ngwĩraga Kameme nĩ kĩrĩma kĩnene. Thank you. Mũndũ aria egũkũ Kameme andũ aingĩ nĩ maiguaga. Na rĩu nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũndũ kũingĩ. Ndĩrathiĩte cukuru ĩretwo Royal Technical and Vocational College. Ndirakora principal gwĩtwo uretwo James Irongo na deputy wake etagwo Alex Kobia. Na ndirona nĩ college yakĩtwo wega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo King'ara. Yes. Na King'ara nĩ araruta wĩra mũno. Arutaga wĩra akirĩte. Yes. Ndĩracoka ndĩrathiĩ cukuru kanitha wĩtagwo PCA Murera. Kwarĩria andũ. Ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Reverend Gacaũ. Nĩ ndageithĩka mũno Reverend. Ndĩrathiĩ kanitha wa ACK Q River. Ndĩratũmwo nĩ Reverend ũgwĩtwo Chris. Thank you so much Reverend Chris. Ndĩracoka ndĩrathiĩ AIC Gĩthũngũri. Njĩtĩtwo nĩ madamu ũgwĩtwo Gwarigia. Na he mũthuri ũngĩ ũranjĩrire nĩ shabiki waku mũnene mũno. Thank you. Etagwo wa VJ. Na mũico hena mũthuri ũgwĩtwo George wa Esther. Na Kamau Mũrefu akoragwo arĩ mechanic kũrĩa Gĩthũngũri. Thank you. Othe nĩ makũgeithĩtie. Thank you so much. Na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ Steve na Wadia. Yes. Na the entire community ya St. Bridget Hospital. Very good. Karibu sana daktari. Yes. Muthenya ũmũthĩ ũkũnjĩrĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa a mental disorder. Yes. Etagwo dependent personality disorder. Dependent personality disorder. Yes. Na tũkwamba gũtaũkwo atĩ dependent personality disorder is a mental disorder. Twambe tũtaũkwo kũu nĩ kuga atĩa. Tũcoke tũigue the effects cia gũkorwo wĩ a dependent personality disorder. Tũigue dariri, causes, gĩtũmi nĩ kĩ, gũkũpu na tũngĩaga gwĩkora hau nĩkĩ. Koguo nĩ twanjĩrĩria hau ndagĩtarĩ. Ngwĩciria nĩ wauga wega. Mathĩna ma hakiri makoragwo me maingĩ mũno. Itiguo ndĩraigua atĩ nginya a dependent personality disorder. Ĩno rĩu tũreta dependent personality disorder rĩ. Kawaida rĩ, tondũ ndĩrenda andũ manyite wega rĩ. Yes. Kana kanini rĩ.
tondu gatihotaga kwikira maundu ri nä gä kä ro gekagä gakoragwo ke dependent tondu nä gwikirwo gekaga atia gekagirwo haya ungirwara ri nä gwikirwo wikagirwo maundu kareherwo irio tondu wi murwaru å ngä hota ndå rahota gwä twara kä oro gatwarwo gä korwo nä å rohwo ndaipo kahihwo exactly å ngä coka å kå rä å tuä ke må ndå må kå rå rä nä kå rorwo roragwo nä kå rorwo wä kaga atä å roragwo no rä u å ngä korwo wä må ndå må gima nä å hä tå kä tie mä aka ya gå tuä ka mwana å coke ndå renda kwä rora å renda gå kuo rä u we nä wagä a na å horo å cio wa dependent personality disorder å yå nä må ndå må gima arehota no akahuona ta ikarä ire wheelchair atindä kagwo nä andå ndangä hota kwä kä ra å ndå na å horo å yå no å rore ina bigger way å tige kå rora tu like an individual å rore nginya gwä community thä inä wa bå rå ri å wa Kenya itå raga cikayaga sirikari saidia ukona andå acio matihotaga gwä ka atä gwä kä ra å ndå na nä magä rwo kwä å ria atä rä rä kaä na kå u kå ngä andå mekaga atä mekagä ra atä haya no å coke å rore å horo å yå wa rä rä wa nginya bå rå ri tarä u å gä å ka gä tarå gä kä kä Africa tå tå raga tå teithä tio nä athå ngå nä twagä rirwo kwä å ria tå gateithio nginya rä tondå no tå korwo as a society twä na problem ä yo ya dependent personality disorder å ndå å cio å ngä no å rore kä rä a from the religion point of view rä å rore he kä onja gä aikarä te hakuhä na gä thima na gä aikarire mä aka 38 na nä kä aremagwo nä kwä ruta hau gä thi kä nyue maä gä tobokie harä a kä hone no no nakä o kä arä na dependent personality disorder koguo rä nä må ndå å tetä tie no ahote kwä teithia na no ateithirio nä akoragwo ahuana ngå kå ma nä parasite akoragwo enyitä rä ire må ndå na nä etigä raga gå ikara e wika na nginya ona tå decision tå nini twa o må thenya ona ta gwä kä ra nguo rä no nginya må tinde må kä mwe encourage na tindaga ekä ra nguo agatinda akä å ria ä no ä sawa nä endaga a lot of assurance arabu njuge atä rä rä tondå no wega andå mamenye atä må rimå å yå rä å hinyagä rä ria andå a mä themba yothe all gender religion ciothe races na nationality na kuringana na aria mekite research ri maugaga ati atumia nio makoragwo mari more affected than men no ru thiko icio ngithie on the ground ri tondu kuri uria research yugaga na ground ri ground tha ici ndirona arume aingi nio mena thina ucio wa kwenda gukuo kwina atumia muona ni urari habithi na akari ha nyumba na muthe na ciana cigetia nyina kindu ri ona muthuri arite raini arauga kiratu giakwa ni kiraingiria mai arenda guteithia riu ucio ni mundu wina dependent personality disorder effects na njugi atiriri before nyingirite effects gutire mundu watumirwo guku thi guguteithagia niwe we wagirwo you and yourself exactly haya effects ri ya mbere ni riri ungigia na thina uyu chances ciaku cia kugea depression are very high tondu andu a gugukua ri makoragwo mari anini koguo ri thiaga ukenyitirira okorwo ni brother yaku akanoga ona we murigo agaguikia nja ugathie ninge gwe sister yaku agaguikia nja uguo haya undu ucio ungi ri effect ingi ni riri no igutwaririre gu commit suicide tondu andu maremwo niwe. It is such a serious mental disorder. It is very serious because there is no one gutire mundu akoragwo ready gukua mundu mugima wagirwo gwitwara koguo ri ukurejectwo ni brother ciaku na urejectwo ni aciari mutumia muthuri kuria watu moka rejectwo ukona nduri na bata muturire-ini ukona the only way out committing suicide undu ucio ngire it is happening oh God undu ucio ngire ni tindikagiriria mundu kuingirira njohi drugs njohi na drugs tondu ukoragwo na so much stress tondu ndurehota na andu ni makuregire riu chances ciaku cia gutonya njohi ni very high undu ucio ngire relationship ciaku citiwakaga tondu no uhikagia mutumia ona we burden ri akora kamunya arabu undu uria interesting ni riri andu aria makoragwo na problem iyo ndendaga guikara wika koguo na no mutigane nake umuthi na rucio akorwo na ki na mundu ungi hau hangiri
mundu ucio ni akoragwo effect ige ni riri ni increased likelihood of experiencing physical, emotional or sexual abuse. Andu acio ni makoragwo merinde go stomach anything niguo mateithike. Koguo okorwo ni mutumia ri no aikare kundu ahuragwo ndagiuma ni ngunguni ngukuma enyitiriire arahurwo mateke ndagiuma akarumwo mbere ya andu emotionally aka abuse ona ndagiehera tondu wakiria undu ucio ngiri ndangihota kuikaria exactly undu ucio ngiri andu aria makoragwo na problem iyo matire confidence matikoragwo meitikitie na makoragwo me very pessimistic maroraga kuria mbere makona nduma na nikio menyitagirira andu na hinya andu aya ni metigagira kwehererwo tondu matiitikirite matiko metikitie no maikare mari oiki undu ucio ngiri makoragwo me oversensitive to criticism. Ugimu criticize hanini uguo kumukosoa hanini ni we ndakoragwo weitikitie athiaga zero arafu undu ucio ngiri ni mari no twitaga cringe behavior kwinyitirira uguo rauga ngukuma yuru wagia mundu tocio kwinyitagirira na ni uteithio arenda ni akoragwo na kireo undu ucio ngiri excessive attachment ndekwenda uthie muno ndukamutige uguo korwo ni muthuri ona he muthuri ungideragwo mutumia wake tondu arutaga wira wa kwendia duka mutumia ugaga ni eguka isiri kugura indo muthuri akauga no nginya moke hamwe tondu ona gatangi umbo ngari-ini kana ine age kuinuka na ndangihota guikara ari wiki undu ucio ngi ni mendete ku apologize muno ona riria meheria handu uma apologize ni ma apologize tondu ni makoragwo magitigira ndukae gwika ati hau hangire ni makoragwo na kindu gitagwo inferiority complex. They don't believe in themselves. Na nikio menyitagirira mundu ungi mahuana ta riri ungithi forest ri kwi miti imenyaga ndingikinyira ruwi riua wika irigicaga na ki na miti ingi na tumiti tu tukoragwo na wana tondu kwi hindi turigicaga muti uyu ungi nginya tukaunyonga tukamunina ona ungigia mundu tocio no agutware kaburi. Wow, turugia itha mwaura ari haha ni tugucoka na dalili nigetha tumenye kana wina kanyama gaka ka dependent personality disorder. Turugia itha thaa thita na ndagika imwe waigua ngaturugia itha Petans Technical College. Netura congratulate arutwo othe aria marekire form 4. Petans tigikurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririe just for you na cioneta web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na igeyige. Arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Andu ni arakaru muno ejira ni mutumia ucio ithe ndanino atongoria aria muthuritwo itura ria rari Wanjiko ni aramucuthiriria. We ask the Kenya Kwanza to continue with and expand the Kazi Mtaani program. When you see somebody talking, don't assume he's talking to you. Maybe he's talking to some other people who are not even present there. Oma, weigirireku no shaba. Onjoria aria marahireirwo mwena wa Githurai 44 gucakaya makiuga matigitwo matari na wiki na bunge ya kaunti ya Laikipia kwamba kurogamia cikaro kumana na ngucanio. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho ni huko higitagwo na itate haria cionerwo cigeikia na athuri magicokereria magiri na no ngururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko kurumirira mwaki utakurikanite kihumo kiaguo uria uracinire ibanda cia onjoria ainge aria monjorithagiria itura-ini ria Githurai 44 guku Nairobi riu andu aria indo ciao ciraheirire mutino-ini ucio ni mahoete thirikari mateithiririe gucokereria wonjoria wao ta uria mwandiki witu guku Nairobi Mwaganu wa Gacara aratumenyithia. Yuka mukawa kale ali
kaungu ciriko kauma mwaki woka na guku kwi makara twatigwo tuli athindu twatigwo tuli athindu ni onjoria kwĩhuhĩrĩria rĩa indo ciao ciracinirwo na mwaki ũtakũrĩkanĩte kĩhumo kĩaguo itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 44 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Arĩa maracakaya hathara ya makiri maingĩ ma mbia ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie kũmatũnga makiuga rĩu matigĩtwo tuo ũguo ũtheri matoĩ kwao kwega nĩ kũitherero kana nĩ rũgũrũ. Ona nginya nguire ndekĩra ona ndoa nginya stock ina ndek ona ndirĩ na nginya mbura ndera muzaya atirĩrĩ rĩu we ũrenda atĩ tondũ gũkũ kũringana na statement ĩyo ndaheo haha no nginya korwo nĩ serious ndaumĩra hau bara-inĩ ndona ũtheri ndauga Ngai nĩ itũũra rĩrĩa njingoragwo na kĩbanda hau rĩu anatagatuka kau kahea kila kitu na rĩu ndiũĩ stoko kwambĩrĩria ngĩ gwaka no thina nigo maica marĩ igũrũ na rĩu thaa ici nĩ twahĩrĩrĩrwo rĩu tũrarigwo tũkwambĩrĩria kũ na tũkũrora nakũ. Ũhoro wa nagĩkinya hau acai aya arĩa makoretwo magĩũkĩra ruoro rũgĩtema na gũcoka gũkoma oikiria nyoni ĩiya wao makĩgeria gũtirithia kĩgaragari kĩa mĩtũrĩre yao nĩ mahoete thirikari na makĩria mũno atongoria gĩcigo kĩu meyumĩrie na mamateithĩrĩrie kũriũkia mwĩhoko wao ũrĩa marakoretwo naguo wa gũtorania mũtũrĩre-inĩ na ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũthinĩkana. Ihoya ritũ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie gũthondeka ibanda ici nĩgetha at least tũthiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria ũrĩa tũreyũkĩrĩirie tondũ tũrarĩ twĩyũkĩrĩirie no rĩu twacoka ningĩ twacoka thĩ. Nyende mũheshimiwa mũndũ gwĩtwo Kamande Mwafrika ambe acere immediately na MCA wa itũra rĩrĩkũ nĩgetha mambe moke maikare thĩ na andũ acio moe ngarama ũhoro ũcio ĩkorwo nĩmeũkinyia thirikari nene. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ cia bamĩrĩ ĩmwe iria ciraheire na gũkua itũũra-inĩ rĩa Maria-inĩ mwena wa Mũraradia Kĩharo thutha wa nyũmba ĩrĩa mararĩ kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na irahurũkio mũthenya wa ira. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria kũmateithĩrĩria gwaka nyũmba ĩngĩ na nĩguo mahote kwĩhanda wega mũtũrĩre-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria arĩ Mũrang'a. Ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na mĩaka 2 nĩcio ciahobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na gũkua itũũra-inĩ rĩa Maria-inĩ wodi-inĩ ya Mũraradia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gũkũ Kĩharũ. Na Nancy Muge nĩcio wa ciana ici na nĩwe ũrakoretwo akĩmarera. Na airĩtu acio erĩ a mbere nĩo makuĩrĩirwo nĩ twana twao o mũirĩtu na kana gake no ũmwe ararĩ na twĩrĩ kamwe rĩu karatigwo. Ndatigĩirwo kena mĩeri 6 na nĩ ndĩkarerete gwa kahinda ka mĩaka 2 na mĩeri 3 ũguo kara rĩu karakuire kara kanini. Ũcio ũngĩ nake thire makĩhĩngĩcana na mũthuriwe agĩũka kana kau karaheire kena mĩeri 2 na ndahotete kũrera kana kau mĩaka 3 na mĩeri 6. Samuel Muge Njoroge nĩwe gukawe wa ciana ici na nĩ atarĩria ũrĩa magĩteithania na mũingĩ magĩrĩrie kũmathara na kũhonokia mĩoyo yao no ĩndĩ ũndũ ũyũ ũkĩaga gũkinyanĩra. Ngĩikia mũrango no ngĩikia mwaki ũrĩa warĩ mbetha-inĩ ũtingĩaingĩrĩkie ndathire ngĩkũthwo nĩ rumbe gĩcoka na nja rĩu tũkĩambĩrĩria gũkiuga mwaki ũcio wothe wanine nyũmba andũ makĩgeragia kũhoria tũkĩeheria indo na tondũ mahĩte mũno rĩ makahumbĩrwo nĩ indo rĩ tũkĩamba kuga hihi onaka gũtirĩ ciana no mũndũ ũmwe rĩ akiuga atĩrĩ hĩ mũno ũguo ũguo ũmwe akomete o hakuhĩ mũrango-inĩ tarĩ kuume ndakuma no ũngĩ hakuhĩ ndirica-inĩ. Ciana ici ciahire ũndũ itangĩkũrĩkana na gũtirĩ ona kĩbamĩrĩ ĩno yahotire gũthara na rĩu mũingĩ ũkoretwo ũkĩhinyanĩrĩria na kũmakĩra nyũmba ĩngĩ hamwe na kũmagũrĩra indo cia nyũmba ona thengia wa ũhinyĩrĩrĩku mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ ũyũ. Ũndũ wa mbere ndũĩ makĩrĩ nja tũrambire gũkĩoya kamwako kau na ihenya. Wa mbere nĩ harĩa gwĩka atĩa arakoma nĩ andũ maheanĩtwo kaheana mũti ugi akaruta macini yake ya gwatũra tayo na teni arenda ona rĩu ũngĩkĩmũrehera kamũkondoro nĩ wamenya rĩu arĩa esquizĩte ahetwo ha gũkoma kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ nginya gĩtindi gũtirĩ kĩndũ rĩrĩ cio ndĩrĩ mũndũ akĩigua ũrĩa kũragĩthiĩ kuri we mariringo nĩ tha ningĩ meke atĩa. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhoya kĩraro rĩu andũ a wendi mwega o hamwe na atongoria makĩũrio kũmakua tha na kũmateithĩrĩria gwaka nyũmba ĩngĩ o hamwe na kũmagũrĩra indo cia nyũmba na nginya nguo kuona atĩ matigirwo na nguo iria tũmekĩrĩte. Tũtirĩ ũndũ twĩna guo na ũmwe atĩ na nyũmba tũhetwo kwene na mwene no akinya handũ akiuge no tweherere rĩu tũkarigwa tũngĩherera tũthikũ. Angĩona kĩndũ kĩrĩa angĩona njikĩrie niĩ no njokie ngatho mũno tondũ nyũmba ĩyo ona gĩtĩ ona nguo ciothe nĩciaheire indo iria ciakĩrĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ yaweirwo ona kĩ ona hetwo karumu kamwe handũ ona ciana ciakwa irathi kwa neighbor nĩkuo irakoma. Kameme FM kuma itũra rĩa Maria-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Na bunge ya kaunti ya Laikipia ni ĩtĩrĩirie cikaro ciayo nginyagia thaa 8:30 cia mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa MCS kwaga kũiguana ũrĩa megũtwarithia na mbere mĩhang'o ya bunge ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bunge ĩno ĩgũmĩirwo nĩ ngũĩ kuma mũthenya wa ira kũrĩa MCS marerĩkana atĩ kana matiretĩkĩrania na speaker wao ũrĩa wĩtagwo Lantano na Baala igũrũ rĩgiĩ kũhamũrithio kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ĩno nĩwe Paleto Lekopien. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku nĩwona ciĩhanda thaa 7 nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Muikali wa girigiri na matora maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka. Oho ni ukanegererio rwĩmbo ni Edgar Thenge. Oroho okudio rwĩmbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria matahũthagĩra kĩraiko. No cokio negererio kigoco ni Karago wa Muraya. Ni gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gilgil Town o haureri-inĩ. Tumagaretio ni Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. We tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Kavagara mũthenya ndĩwĩra. Kavagara. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho twĩna Dr. Kamotho, Counselling psychologist kuma kũrĩa gwĩtagwo St. Bridget Hospital. Na nĩ wega gũkwĩra ithaa-inĩ rĩrĩ thaa thita na ndagĩka 11 nĩgetha kega ga gũkĩigĩrĩra tũmaĩ tũtherũkage hau nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩa gakima ga Kavagara. Joy Millers Limited nĩ kambuni ĩgũthĩagĩra mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngima. Joy Millers Limited mena ngima kana mũtu wĩna ngumo mũno ũĩkaine ta Raha Premium Maize Meal, twĩtaga Sifted Maize Meal, Bebe Grade 1 na makĩria ũĩkaine ta Kavagara. Nĩ mũtu ũrakũrutĩra ngima ĩna cama mũno, ngima ĩrehaga nginya gĩkeno mĩciĩ. Mũtu ũcio wa ngima wa Raha Premium wa kũrutĩra ngima why pure ũkanjũria why mbona yo ugali ni white hivyo baby tea nĩ tondũ mbembe ĩkoragwo a grade 1 sifted, hakuna shortcut. Na nĩkĩo marongereire mũtambo ũragũthĩra matani nigetha atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ nduka wĩtie wĩrwo gũtirĩ. I tell you, mũtu wa Raha Premium wa ngano kana Raha Premium wa ngima. You'll never lack it in the supermarket. Ndĩrakwĩra wĩingĩre thĩinĩ wa supermarket ĩrĩ hakuhĩ nawe, kiosk ĩrĩ hakuhĩ nawe, general shop ĩrĩ hakuhĩ nawe, wewe na bushire, wewe na mũkawa. Waingĩra kũrĩa ũkauga niĩ ndĩrenda kanyama na mũtu wa Kavagara kana ngima ya Kavagara. Ta rĩu kũrĩa Girigiri kwĩna kanini wa haraka. Kanini haraka yo nĩ distributor. Kwĩna Mike Powder. Kwĩna Mike Power. Kwĩna Chawaka Gilgil, Aneza Supermarket na Fuling Supermarket, Benich Supermarket, Eastmart Supermarket, Migingo Supermarket, Gilmart na ni ateneo kwanza supermarket, ingine supermarket, Sensirio supermarket, Majaliwa supermarket, Sky Blue na duka ingĩ nyingĩ. Koguo ona waingĩra kũu mũtu nĩ wa Kavagara, wa ngano wa Raha Premium Multipurpose Baking Wheat Flour na Friday. No, this Friday is gonna be fire, it's gonna be lit, it's gonna be awesome. Turage kurehera jet lag man ogwetwo Karago wa Muraya. He is still suffering from jet lag. He's just about to land. Yeah, tonight. So that he will be available on Friday. Gotiro doge wa mucokia ni undu wa wira wa kuria Girigiri. Thank you so much Karago wa Muraya. Tugakorwo na Edgar Thenge, Waithaka wa Jane, Motu Shabashi, Madathi, reflector jackets, t-shirts, kofia, caps, carrier bags zote.
aprons, Yes. mavuli, mashuka, calendars, name it. Na We'll wedo have them. wa baby tea. Not With Kingpin. love. Yeah, I have to love them back. With you know? love. Yeah, from baby tea. And Kingpin. Mwenyewe. Girigiri. This Friday. Karoga. Kavuteni. Ragaraga. Kikope. Kuria gwito thuku. Karau. Thuku kwanza mugambo wa ngari uketoko ni gitumumu. Iketoko uguo kuma na haria kamahia. Ugoka ni ngakuhe mutu thuku. Tafadhali no gakinya tene. Jaihesh. Riu acio nio magagikorwo mekuria na ningwirie Mr. Warere will be hosting us. Atacheza kama yeye. Hapo tuko sorted. Na kethirwo amenye riu wira uria agakorwo akiruta. Na no igwe tutira kiruta wira munene kirigiri matirenda twambate. No njirie kuria twatia. Tati ndagigeria kuririkana na kuretwo fresh and cuts. Fresh cuts. Ndecire ni wanyita fresh cuts. Na tuma hau ri ni tuhetwo gwa gukoma utuko ucio. Turakoma go. Tugathi gukoma kuria Montana Resort. Montana eko. Mr. Kamotho Naivasha town. Tutiga watu arikia ri. Na nikuo thirikari iri. Always good. Tukamba tu twithambe. Tucoke ningi tucoke girigiri. Gucuka ni kirai. Yuka ngai. Tuhenda gitari. Ikai mwega atia. Ikai mwega atia. Ata leo twara ritho ria tha. Itikio tokirire na toga. We made it through. We don't know how we did it. But we just made it through. Thank you so much. Gilgil Twaja on Friday. This one. Riu ri tutikire he ndagitari nigetha tuigwe horo wa murimu ucio uretwo dependent personality disorder. He ni ndaigua ati ni munyamu uragutwara depression. Exactly. Ndaigua ati ni munyamu ugutuma ucommit suicide. Yes. Ta tuhe dalili Dr. Kamotho. Dalili imwe ri. Tondu we ni urandiru na andu aya na ni ndirakena muno tondu ndagutumira andu ni maranjira ni maraigua wega. Nigutumiria andu aingi muno koguo hau ndaririkanira. Let me thank you so much. Thank you. You are much welcome. Thank you. Ona ithu ni turakena ni tondu wa gututumira andu. Tondu actually andu acio aingi mangiaga andu akumateithia ni makuhinyirika. Ndurajira amwe mararorete kwimunya. Thank you so much. Thank you. Riu science ri. Tuthihe dalili. Dalili imwe ya mbere ya kuonania mundu ari na DPD. Dependent personality disorder. Yes. Ni kwenda guteithio muno. Nona ona gwi family endaga gutura ikiirwo harambe. Kana okorwo ni mutumia endaga guteithio ni muthuri from A to Z. Utiro ndo akeikira. Ona gitunguru ndangihota kugura. Ona kuri ona athuri mahuana uguo mutumia akariha nyumba. Agacoka akariha school fees na ni aragura irio na mundu ucio ari o nyumba. Riu mundu ucio ena problem iyo ya dependent personality disorder. Ungiona ni urenda guteithio excessively. Hau hena issue. Iyo ni dalili imwe. Yes. Undu ucio ngiri ni kuremwo ni kumake decision nginya simple decision no nginya andu angi makudecide no kuri andu nginya matingihota kwidecide mekuhikia u majagia kuria aciari ao brother ciao decision cia maisha maku either decision nini kana nene mundu uyu ndahotaga gwika atia kwimekera no menye ni wega ku advise ni andu but it is wrong to allow people to make decision for you. True. Riu andu aya makoragwo na thina uyu ri mendaga kumikirwo decision ni andu angi. Gutire ka biacara ungianjiriria. No wirirwo ni kariku. Exactly. Wajia ko gakahara. Riu mundu uyu akoragwo na mathina maingi tondu ndakoragwo etikitie. Haya undu ucio ungi ngiuga andu aya makoragwo marorete yani thina wothe mangigia ri meciragia ni responsibility ya mundu ucio ungi. No tumire nge thina uyu. Okoro ni muthuri auga ka mutumia niwo mugiite nginya akarega kuona wira ndetikagira gwitikira mehia make haria mari undu ucio ngiri nani ukugite ri andu aya ni metikagira kwanjiriria kindu. They cannot initiate a project. Na marega ku initiate niki monaga idea ciao ati ni cia wana riu monaga atiriri guiga kindu kirege matietikitie riu koguo ri maturaga makuitwo akuirwo hakiri one uguo ni gukuirwo hakiri iwe ngiri ni makoragwo na makienda ku replace mundu uri oramateithagia ehera koguo agikorwo ni muiritu na ni arahikite agiteo ni mundu rume ucio uri ungi megucemania nake wa mbere aguthia hikite tondu wende koragwo etikitie no eke atia no eikarie endaga gukuo the same thing ona agikorwo ni muthuri onake mutumia amutiga
uria gukorana nake akamuoya mundu ucio okorwo ni cucu urakuroraga wona cucu ni tondu ni magithiaga ringi magakora akarwara akehera acaragia sister ya cucu agathi guikara ku na ni kuri na arume aingi muno ndirona mena maundu ta macio makwenda gukuo muno haya undu ucio ngiri andu aya ni makoragwo na anxiety nyingi muno na tu another thing ni andu makoragwo merinde ginya gwika kiundu kiuru makenie andu aria mamakuaga koguo ni mundu ginya ungihuthira uru ona ni okorwo ni mundu rume no umwirage ahurage skati ciaku na thuruari na as long as ni wauga uguo na ni wo muteithagia ri ni agwika riu ukona mundu ucio mind yake ti njega undu ucio ngiri makoragwo mari passive passive ni kuga atiriri muturire mundu ni otindikanaga na maundu no riu etagirira maundu moke mamutindike etagirira maundu moke okorwo ni arenda muiritu ndangithi kwi muiritu areterera muiritu eke erehe mundu uyu hindi ciothe endaga gwikirwo maundu no undu ucio ungi wa muico ri ni andu makoragwo na wiru muno especially na andu aria mamateithagia angikorwo riu ni muiritu na ateithagio ni mundu rume fulani ni aguguthinja acoke one muiritu ungi urageria kwinyitirira hau ni akuguthinja kana mundu rume ucio akigeria kuga ni ekwehera ni amenyaga hau ni honagira kindu giake uteithio wake riu akoragwo na wiru muingi muno gutiri undu atangika gutiri undu atangika riu no tugithi hau hangi coping causes ri undu wa mbere ni kuri family cikoragwo na this problem generic kuri family makoragwo na this problem ati onokorwo ni arume okorwo ni atano atumia aria mahikite mucio ucio othe mangikora na kamucamanio ni moranagia gwaku kuhuana atia tondu no gathi ugakora atiriri mageragira the same thing ugakora muthuri ni aregire wira aikaraga nyumba ni aregire ona gutiri kindu endaga kurugamirira aikaraga nyumba onaga TV na arugirwo irio muiritu atigaga eritwa murugire irio na angikorwo ni eguthi handu no umutumire na riu ugakora micii yo anake acio othe ri ni mahanaine so kwi family koragwo guo na nikio mundu ndagirirwo o gukorana na mundu ati akamwinyitirira mundu ni agirwo kudigi hanini family ya oria makoragwo undu ucio ungi ungirerwo ni aciari aya makoragwo me very tough toxic very tough parents aria twitaga authoritarian parents aria mauga straight line ona mauga ni no gutire gukuhuha gutire gukuhuha aciari acio ni maproducaga andu mari na dependent personality disorder tondu riu ni makuimaga hakiri ri ni makuimaga na bathi yo ya gugeciria nduri na handu weciragie tondu riu uratwarithio ta mubara exactly hau ni ndona ni wanyita wega undu ucio ngiri ungigia na aciari overprotective ri maragwikira maundu mothe ri wona waneneha chances ciaku cia kugia na problem teyo are very high koguo ri aciari ni magirirwo riri makaregaregeria makarekaga ciana ona cio ciikire maundu na ciecirie ni na ciecirie in fact andu aria magereire mathina-ini nio mahotaga gwika maundu no riu mundu uyu urekirwo maundu mothe ri agatuika kababa ri etio ndiraigua magitwo kababa dadi kadadi etwo kababa kana kadadi ri ucio ni athira no anyita haya iwe ngiri andu mari magerera emotional abuse meciana the chances of them to mathia makagia guoya the chances of them developing DPD is very high undu ucio ngiri angikorwo mwana ni ari abandono utiganirio na ciari ingi ni maragia na thina ucio ugakora muciari ati riu we mutumia wona wina ciana igiri kana ithatu ugacoka ukona ndurahota kuruta wira wega ukera mamu wanyu oya ciana ici ugathie Dubai ugaikara ku miaka 10 ciana ici igatuika o ugaikara miaka 10 ciana icio ni ciaga wendo ni ciaga ki ugacokia gicagi ciare muguikara gwa cucu igacitwarwo kwa brother exactly ciana icio ciratwarwo kuu guothe ri chances ciao cia kugia na this condition is very high koguo gutire kindu kia goro ta muciari guikara na mwana wake undu ucio ngiri ungikorwo wi mwana ugie na a threatening illness no kwi mirimu ciana ciarwaraga igakumakia maundu macio ni macungagiriria uhoro toyo
Undu ungire ni aciari aria magiragia ciana ci think independently. Urona mwana tari karimu. Ati mwana akiuga ati ekwenda ona ukamwira atiriri meciria ta macio ndimendaga guku. Urutite meciria ta macio ku. Tariu ona andu aria ugakora ringi aciari mwana ni arenda guthie kanitha different na aria mathiaga. Muciari akarehe thina muno. Riu andu acio ni magiaga na thina ucio. Another thing ni ungikurira thiini wa culture ira emphasize uhoro ucio wa gwathika. Tariu kuri culture yonagia mutumia wira wake munene ni gwathikira muthuri niguo akuo. Riu culture te yo ri ni producerga atumia mari na dependent personality disorder. Tondu moe magirwo guikara muci makuo mateithio. Na wogate musho mathia makagia depression. Exactly. Makeuraga. Exactly. Utakiri undu muritu ta gwiciria uri ungikuo ni mundu A to Z. Utiri na mundu tocio wa gugukua maundu-ine. Tondu gutigo Ngai atumbite. Utakiri kionje. Na riu turauga haha ni kuonja hakiri. Nwi no ni disability ya mind. Ya mind. Mundu wina ability na ni ararega gwika undu. Araikarira kahuiriche ati mumutindikage. Ne sawa. Huiriche ya maisha. Ya maisha. Undu ucio ngiri gwi kanitha cikoragwo ciki-emphasize maundu ta macio. Ciga teach mutumia ati ona ndagirwo kuruta wira. Agirwo guikara muci arore ciana na arore muthuri. Aciarage ku. Exactly. Riu teaching ta icio ri ni citumaga andu magie na thina ta uyu. Haya kuri ona family ugakora ati ona wewe mutumia ri urahurwo nginya ni muthe. Wona wathi kwanyu ri magakuiguithia uria wagirirwo guikara ku magakuria atiriri ni uriaga nyama. Ni wikiraga nguo njega kwina muthuri ungi mwega gukira ucio. Riu magatinda magikuiguithia atiriri we niwe wina thina. We niwe wina thina na hindi urahurwo ta ndarama na mundu uyu nginya aragwika maundu mangi matari mega. You see? Riu family iria cikoragwo na cibundithagia airitu kana arume maundu ta macio magukiririria ruo ati niguo uteithio maundu macio ti mega. Undu ucio ngiri ungi lose a parent or a sibling ri we munini ri na niwe wa guteithagia ri the chances of you developing such an issue is very high. The other thing tariu ungiruci mbeca ciaku ciothe tondu ku hindi mundu athiaga agakono kana ugathi kugura kindu mbia ciaku cikora the chances ciaku cia kugia maundu macio tondu mundu athiaga atuika flat ri kiongo gigakwama riu we ugatuika ati wa guteithio ni andu na ni kiundu kiuru muno. Undu ucio ngi ungikorwo ndwitikitie chances ciaku cia kugia na dependent personality disorder are so high. Ni wega witikie ona we murutwo we muthuri we mutumia andu othe mundu agirirwo kwitikia. Undu ucio ngiri ni kwaga kindu twitaga assertiveness. Assertiveness ni riri ni kwaga msimamo. Tariu andu aria matari msimamo ri ni matwarithagio muno ta mufara. Ta mufara. Undu ucio ngi utumaga mundu agie na dependent personality disorder ni gwitigira guikara we wika. Fear of separation. Yes. Gwitigira guikara we wiki. Na ni ndiraugire atiriri as much as mundu obetu atukane na andu sometimes you should also have me time. Yeah. Kia guiguaga guoya atiriu ati ungitigwo we wiki ati ni ukuguruka. Tenigukua ati ni ugukua. Kwina atumia ingi muno mararora ciana ciao na mesawa na gutire mundu marathumburana nake instead ya guikara kundu he mundu ungikuraga kana ati ukenie society. You see? Ukenia andu. Ukenia andu. Gwiciria no nyambe nginyie hau. Tondu ni twataukwo twi haria coping. Coping ri undu wa mbere ri nyamu ino kwanja ndi very interesting. Andu aria makoragwo na murimu uyu ri matimenyaga ni mari mayana muguruki uratembea bara na ndari nguo na arauga sawa no erirwo wewe muguruki matimenyaga ni mari arabu undu ungi very interesting matiendaga kuhona na matiendaga kwirwo matiendaga kuhona nona riu we uria ungienda ati wona he na kindu kirakugia ati no waririo uke wega matiendaga kuhona tondu maenjoyaga makuitwo tondu riu we urona ni mundu ukuitwo ni ungi na we uramwira atiriri aigwo thi anoge nona aigwo thi ni akunoga riu ndarenda guthina maguru ki make ndarenda guthina maguru make riu hau niho murimu uyu utwikaga complicated tondu okorwo mutumia ni wa gukuo ungigeria kumuiga thi haroria mukugia nayo nake ni njuru muno ona no akwire uge uri endaga gwikirwo ni gwa gwike
no guo aikarage umukuite areretie maguru riu ucio ni undu umwe undu ucio ngiri wa mbere mundu ambetikire ena thina ucio undu ucio ngiri invest in your personal growth. Yes. Taru ndirarealize atiriri biashara iria ingikuhe mbeca nyingi ni biashara ya gwikuria we mwenyewe we as a person ti gukuria mundu ungi. You can say that again. Biashara ya gwikuria niyo biashara iria ikoragwo na returns cie hai muno. Mundu hau ari ona hari akinyite ungiongerera okorwo ni githomo kana wongerere talent yo yaku umishapen uguthi kundu kunene muno. Riu andu aya ni turamera they invest in themselves tondu makoragwo mari andu mena utingia muingi. Undu ucio ngiri ni wega kurani go face problems handu ha gutengerera mundu ungi tondu andu aya ari matiendaga kurwo na mathina mao mathiaga magateithio ni mundu ungi magaikara thutha. Riu no agirirwo ku deal na problems uguo wauga head on. Undu ucio ngiri ni wagirirwo ku identify niki giki gitrigaga thina uyu tondu o mundu hari kiria gikaga atia gikosaga gikosaga thina uyu na ni very different na andu na nikio ndirauga we ni wagirirwo kumenya triggers ciaku ri ni iriku iwe ngiri it's good to come out of comfort zone. Tari uragikorwo baba wanyu kana mamu wanyu mena mbia ri na wewe wi mwanake na ni maragukua ri ugukuo nginya ri magagikorwo nao eherera comfort zone iyo niona ndiendete mundu wendete gukuo tondu ndakuraga as a person. Undu ucio ngiri change your mindset. Gĩa na mindset ya kwirutira wira na gwika maundu thiini wa thi mundu agirirwo gutindika maundu make. Undu ucio ngi aragia positive about yourself. Andu aria makoragwo na dependent personality disorder they talk negatively. Twitaga self talk. They talk negatively about themselves. Nyecio uiguaga makiuga no ithuĩ ni twakiagire mawira ithuĩ gutikiri undu tuhotaga tuikaraga haha no guteithio tuteithagio. They are very negative about themselves tondu matiĩtĩkĩtie. Undu ungituma mundu ehere thina-ini ucio ni family nyitane yaririe mundu ucio no nginya wehere wheelchair-ini no uria ikarithia thi we nduri murwaru na no nio wira wa kuruta. Undu ucio ngi ni kuhoerwo tondu mahoya gutiri thina matandiraga na mundu ni agirirwo ahoerwo eherere uhoro ucio tondu uhoro ucio wa guikarira wheelchair ya maisha ri hakiri ciaku cikarega kuruta wira ri gutire kindu kiuruta kiu. Undu ucio ngi ri mundu wothe ni agirirwo ku learn to take care of yourself. Kuri andu angi nginya no meterere mathambio na ni andu agima. Kuri ona athuri amwe mutumia angithie okorwo guikara wiki magethamba thutha wiki ngima magethamba mutumia acoka riu mundu ucio kona ni murwaru hakiri. Undu ucio ngi ri tiga gwitikira andu maku exploit tondu andu amwe mena dependent personality disorder makoragwo me ready kuhuthika as long as ni mekuona uteithio. In fact ona nyonaga ona andu aria mathiaga kuu koinangeri amwe mena problem teno tondu they are ready to be molested by men as long as ni mekuona kanyamu na ni kiundu kiuru muno. Undu ucio ngiri be assertive. Gia na msimamo ni tiga gutwarithagio ni andu no mundu wina dependent personality disorder gutiri undu utangimukika kuri ungienda muthi nake ready guthi as long as ni akuria. Ona he ungi ndamuririe we tondu ugitura kangari-ini ene ri uthiaga uyenete kanyau akauga atiriri ani as long as ni arangurira kindu gia kuria na ngaikara hau mbere ri itakiri na thina riu ukora mundu ucio ni araregera mukuire hakiri ni mukuire hakiri. Iwe ngiri andu aria makoragwo na murimu uyu they are not creative and they are not productive. You are not creative and you are not productive, then you're useless. Yes, you are very useless. Urakiona urenda gukuo gutiri undu waku ukeyugira gutiri undu waku ungeyugira kana wikire we wendaga guikara mugongo. Sorry. Na riu thina ni riri ona mundu uyu agukuaga angigwa kirima-ini uguikara o mugongo ona nduroraga ati mundu uyu ni aguire umureki. Riu ukora mundu ucio ni murwaru kiongo. Hau hangiri ni wagirirwo kugia na arata positive. Positive friends. Marakuiguithia uguo wikaga ti wega tondu kwina arata angi mangimenya wina murimu ucio magagutindikiriria. Onaga ona muthuri agiuka kwene kuruga tondu arikia kuruga ni akuheo kanyamu ga kuria
magakuhuthira uru kwi athuri angi wonaga piu ni marahuthira na ni marumagwo nginya mbere ya ciana okorwo egwititwo athinje ukaigua rio kuguru kwa nguku kumwe gwiko we korereire riko tarehe kaigangio indo icio ni citarwo nona na mundu ucio agoka agoka kuonania haha ri ciho akinainaga riu ri akoragwo ready gwikwo anything as long as ni aguteithio riu no agirirwo kugia na arata positive ucio ngiri ni wagirirwo kurani gwika maundu maria tariu ta kuruga gwithamba kweyo ni nguo ciaku you see maundu macio basically ni wagirirwo kurani tondu ti wega wikare na nginya mutumia okorwo we mundurume araku abuse ati tondu ni akurugagira na akuhurira nguo ati na ni ayonaga shati riu utindage ku ni ta wi ngombo maundu macio kiria basic ni wagirirwo kwikira iwe ngiri build your self esteem we yake we yake kuma na thini na witikie undu ucio ngiri ti haria tukiugaga maumivu ya kizidi muone Dr. Kamotho exactly na ni uguteithika tondu ucio ni murimo wa hakiri gutire na dawa atukoerwo 1 x 3 hakuna no riu kaundu kau kangikunyita urege kurwa nako ugutura wi kionje ukuitwo ni andu na andu acio agugukua nginya rio ugakora matikoragwo kuo koguo we muico-ini wahota kwiyuraga koguo nikio raigwo mundu eyuraga atiri undu ekitwo ni agatinda akinegena niki arekire brother yakwa thire US ndandumagira kindu muthoni witu niguo mutongu no kugambaraga bakameme-ini guku niguo tuhutire Onyita, they are so negative and they complain so much and they are very bitter with everybody. Tondu I'm telling you gutire mundu ungihota gugukua. No ona Ngai agituhete maguru meri niguo ugathia maguru. Tondu tukumurogia atukuete ithuothe. Ni. Ndagiatoire maguru. Ni. Tuturage ng'ong'o wa baba. Ni endaga twitware. Na andu aya riu makoragwo maregete gwitwara. That's where the problem is. What a nice topic. What a lesson. Thank you so much. You're most welcome. Mirimo ya meciria ni mingi. Ni mingi. Na emwe andu ni mamiginoaga. Na neo miruru. Tondu tariu nona ino personality dependent personality disorder. Andu aingi makiri arwaru biu. Especially andu aria maumite mucii wina kanyamu. Makorire aciari me sawa. Rich kids. Rich kids. They are having a big problem. Very big problem. Ni no njire aciari ungikorwo wina indo ni ciaku tiga gutua ni cia ciana onia ciana onacio cigacarie indo no guthiaga ati ukagurira mwana ngari ya milioni 5 ukamwekira maundu iyo ni disaster urekira hau riria utagakorwo ho mwana ucio ni kwita keita riria ka realize ni urekua ni ona guthukia indo icio ciothe ciathira enywe muko ni acoke anywe mukanda aciari aingi makirerirwo na thina na nikio matwikire andu na andu othe maugaga matikwenda ciana ciao cigie thina ona Ngai na niwe atwendete ri guku thi gukire na thina muingi muno ona shaitani akiri guku na ni atunyariraga na Ngai no etikirite maundu macio makorwo meho tondu ni njukite kurania atiriri turning point ya mundu wothe ri ni riria wagerera thina mundu athomaga very clear lessons riria we thina-ini wagerera thina-ini when you're in your lowest exactly you can repeat that again onoguo riu andu marararamika ati Kenya anga kuhuana riu ni hindi tukugia mutwe this is the time to produce andu mena resilience andu serious tondu hindi yo kwina thina ri niguo andu macokagirira mwathani ukahoya andu ni mahoyaga muno mwathani riria kwina mathina thikiriria riu Ngai ni nie nawe twirane riu ni atia exactly andu ni mahoyaga muno wina thina mundu agia thina niguo amenyaga arata aria ama ni ariku tondu arata amwe makorwo me mikora they are only there for you when you are okay na majority ya andu matikoragwo mari friends uguo ati mundu eciragia andu amwe ona makorwo mari arata aku tondu ni uretwara ungithii ure mundi maundu they will all run away koguo thina ri ni utumaga tumenye arata thina ni utumaga riri tumenye nginya hinya witu uria tukoragwo naguo kwi kindu ungigerera wiciria atiriri ni ugukua utofore ugacoka ugakora batofora nginya ona nduretikia niwe ukarigo uthiaga atia koguo ni ikoragwo na hinya
thina ni utumaga tumenyete Ngai onake akoragwo hakuhi na ithu na ndaceragirwo haha kwa haha ndaceragirwo thina ni utumaga tuhote ku understand andu angi in the same situation tyo tugereire tacokera hau ati thina ni utumaga tukahota ku understand mundu ungi ari in the same problems tondu kwi andu ugeragia kuma explainira undu matingimenya no na rimwe ukamakua na hinya no ni tondu matire magerera undu tocio riu koguo ri mathina ri undu ungi ri thina ni utumaga utuike mwarimu no become a teacher no uhote guthomithia mundu ungikera haha results ni gwikora haria koguo ni thina utumaga utuike ki nawe orero gera haha thikiriria nawe orero gere haha uthikiririe tondu mundu cio nduri wagerera taru mundu angikwira ati wi mwanake ni wagirirwo gucokaniriria tubeca twaku ri utige kuria muno ati ukururiaga wi thiri wagite ri na wakurite ri ukiria wi thi na nduraigua ri ni ugatuika tuthuri turia tutindaga tukiurura twakura gakuaga tukuonaga paper bag na gathiaga kwa brother yake goka gaikara thiko igiri gakaheo fare ninge gagatumwo kuri ucio ungi ona gakuagira bathi-ini tondu gutire mundu wendaga gaikare gwake aoka guku akerwo thie kure riu thina ri tutige kuoya negative take your problems positively wow na ni go transform it will make you a better person sure na njuge tondu ona kanitha-ini andu ni mararituhanira ona tari kwi mundu ndaiguire akiuga na ni pastor ni aranegena muno ati acirika matiraruta kanyamu arenda gukuo ekirwo maundu mothe riu ukona ona no magirwo kurutaga mawira makageria gwiteithia na njira ciao tondu gutire mundu umbitwo akuo ni andu 100% na nikio Ngai ati atuheire maguru andu no magu ni na hakiri andu no magukue to some extent number 2 ungiukira nawe tiga kwenda gucoka angikorwo ni urahonire ri thina-ini uria tiga kwenda gucoka ndungikorwo raunikite maguru ugatwarithagio na wheelchair na ni urahonire wacoka kona hindi yo urathiaga na ka wheelchair ri kurari kwegega riu ukagonyora gatuguru ukuo tu niguo gacangithia tiga kwenda gucoka hari tiga kwenda gucoka hau wakura umiria wow tuhe namba cia thimu ndagitari tondu turenda kumenya ati maumivu ya kizidi muone daktari 0785 wanaendelea siria nito kuhe kindu gigwitwo ndinayo 0 umuthi tukuhe neno ya 0721 kana 0729 111 103 0729 111 103 waranirie na Dr. Kamotho 0729 111 103 waranirie na Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital. God bless you so much daktari. Thank you so much Wakiruba. Ukisapatana na Steve Wainaina na Wandia wa Wainaina na mpaka Ngash wa ambulance na wote uwasalimie. Ngash kwanza alikuwa anasema ati anataka unga ya kafagara. Ndio tu ratio heaga andu ari angi na andu ramwe. Na niwe urenyeria andu na ambulance. Na ore buru onake ni tuyukire nake hari aja. Eterira kafagara. Riu acio ni ngumahe mutu. Na gifted rent wetagwo visa. Oyo tuwe nake. Thank you so much. Yes. Acio mere ni makuria kafagara. Ni mekuria kafagara. God bless you daktari. Nitwake na muno. Na no twathomboka undu. Na Jeff ona umuthi ndaigwe na energy muno. Chef. Kuria kafagara. Ni kuria kafagara. Na ndreciria ni arerora mental health yake. Na Stacy nyonire ga smile ge kiria. Ge top. Ge top. Gwiciria Valentine ni aratwarirwo hande. Thank you so much daktari. Asante sana. Tugoikeria hanini tucokererie tuma na horo wa ugima mwega wa mwiri wa kuigua na iguaga na aukiaga kuigua ri
tutiekirwo makerio kune maguthi kwiyo kwi daktari ini maumivu yakizidi muone daktari tunasema maumivu yakizidi muone daktari tutikire kabiru kamwe tucoke tugikire one song thank you okwenda turihe kariku dada nene wageithio ni muthuri wetagwo munene wa Mumbi munene wa Mumbi ndageithika muno the PA to the deputy president wow Rigi G tanto mugeithio ringi Iria munene wa Mumbi ringi munene wa Mumbi ndakugeithio muno thank you ni wikara mitambo-ini ya kameme kau kamuingina ndukahuti na ndukanyagenye mutambo ugeko ni PA wa DP no wageithio ni Joan C Kegwa mama taraji Orenda ciacio high-end ndenda kũrĩa ũguo high flyers nĩ wageithio nĩ engineer Tash engineer Tash kakageithĩka wakĩrĩa Naivasha engineer Tash ndageithĩka na engineer Tash nĩwe tũorganizire kũrĩa tũgakoma kũrĩa Montana Resort nĩ wathĩirio nĩ Mr. Shomba wa Joy Millers Limited ndageithĩka mũno bwana Shomba wa Joy Millers Ngai akũrathime gĩthĩi kĩu gĩtikanage nĩ wageithio nĩ watoro wa matha Apostle wageithio nĩ Professor Simon Gisharu wa MKU chairman MKU nĩndageithĩka mũno Professor ngeithire ciakinya cia mũnene wa Mumbi Ngai akũrathime akũheage ũgĩ wageithio nĩ Jackie Warĩire ndehega we Jackie Jackie nĩ wakwa we wageithio nĩ Njeri wa Uji ndĩ mũhũnu tore biru ya kũrĩa gwĩtagwo Joy Millers akondarĩa agĩra maĩ mangima ũcoke wagĩra tũmaĩ hĩndĩ twambia gũtherũka guthũka nduka ihenya ũthiĩ wĩtie mũtu wa ngima wa kabagara na ngwĩraga ũka-insist mũtu wa ngima wa kabagara ndũkanegererio mũtu o ũguo I tell you mwĩre ndenda kabagara ndenda raha premium grade 1 sifted maize meal I tell you gũthũka mũci koroga gakima gaku wega kahĩa gakunĩkĩrie hau hagĩra tũnyeni kana ga-stew gaku gothe karĩa ũrenda coka ciahĩa cigĩrĩra hau metha-inĩ hoya ĩra Ngai nĩ thank you atũra ngima maita mana ĩkĩra nyeni mbakũri oya kĩenyũ kĩmwe ĩkĩra harĩa nyeni-inĩ ndũndũrie bas weterere golf ũkĩrĩ mũndũ wĩ sawa weterere gũthaka golf tomorrow rũciũ ndĩrakĩambia rũciũ golf kũrĩa Mũthaiga Golf Club Magic Kenya Open yes Magical Kenya Open yes thoma raini ĩno na wona ũrĩa andũ maraheo mbeca we thoma kuma haha gĩcindano gĩkĩ kĩrĩ gĩa 11th thoma wega gĩcindano gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩa 11th kĩa 11 kĩa DP World Tour kĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa international swing gatagatĩ ka swings atandatũ arĩa matongoragia kana arĩa magatongoria makaheo mbeca cigana tarora shilingi ngiri magana US 200,000 US dollars USD piga na 146.48 that's almost 50 million ũrĩa ũgatongoria nake nĩwe ũkahotana 340,000 USD icio nĩcio tũrekire ithabu ira na rĩkorwo Mang'ũriũ Professor Mang'ũriũ kana Gathara no mahotane mbeca ici ni kana Patrick Duarte acio nĩ andũ mangĩ andũ ta James Kopo acio nĩ andũ mangĩ tũgaĩra Karanga ndĩreciria nĩ handicap 1 yes you know ũcio nĩ mũndũ ũngĩ tũgaĩra angĩhotana koguo rĩu maũndũ makĩhiana ũguo kũingĩra nĩ ngiri rũciũ acio ĩyo nĩ pocket change andũ a golf ĩyo nĩyo level yao Saturday na Sunday nĩ ngiri 5 ĩyo nĩ level yao hau nĩ hega kana githĩ ti hega hau tũgĩthiĩte wega biũ rĩu namba cia petans tũigũre mborũ haha namba cia petans nĩ 0720 490 390 0720 490 wanasema tukae rada usikae idle uka make sure wewe mũciari wĩna mwana hau gũthũka kũrĩa gwa petans mwarĩrĩrie ũhoro wa mwana waku kwĩna kothi nyingĩ short courses nĩgetha mwana gaikare idle oh yes ambie kũingĩra maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ can you imagine yes na wĩ kũrĩa gwa petans nĩ mũkwarĩrĩria kothi o ũmwe mũnyera mũkũrĩha ndũkĩheo namba ĩyo ya thimũ 0707 490 390 0707490390 ndĩrenda kũhũrĩra rwĩmbo rwĩtagwo huu mwaka unaona huu mwaka ni mwaka wa kufosi huyu ni mwaka wa kufosi tuna fosi we are forcing everything unajenga nyumba yes na ukiwa na gari utabeba watu
Hapana, kama ex yangu, simbebi. Ex utampa chai, atakunywa soda kijarusi yako. Hakunywi. Anakaa huko na Ivese. Ajua tumaenda ko. Ikalobu na Ivese. Ikalobu. Thengoithe. Na Mosele. Mosele agekirwo guoko. Utire go kuria na thani. Yeye alikata. Jeraya. Huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Urembero ni Rivani. Nadayo. Tukikutana na ex wangu haingii kwa gari kamwe. Na buy gari. Nikibuy gari sitakupa lifti. Simpi. Kwani simbebi. Ukipata ex wako akija harusi anakaa kule mnyuma na Ivisi. Sida wa Ivisi. Ivisi. Ekale okui tina okatabia jo. Ola ekale buna Ivisi. No na kebatikela ke na makeup. Excess. Na to maolo to benzu. Tu ikali tatu azi top. Kiale kiasi kiakwa. Ekale obu na Ivisi. Kala kamodhanga. Kala kamodhanga. Na sitawa idio sitawa tia. Leu. Na leu. Ndakanengwe. Ndakanengwe na sahani. Anengwa na moko. Anengwa na moko. Ekale obu. Tathengoi. Na mweke subu mwinje moko ne maumake. Mabe. No ese thengoi. Weteke. No ese thengoi. Buda. Ne buda. Kale obu na Ivese thengoi the. Na ndakalika ba na ndakakuebie ba. Wada kuhereria haha kwena. Kale obu. Ekale obu. Na mweke subu mwinje. Na mutika mweke sahani. Leu munini. Otenama. No ese weke yugo subu moko. Ona musere yo kiura hautari ruwe. Okaonyua. Okaonyua. Atigire nie. Azoko kwa hiki wakwa. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Aka huko. Na Ivese. No Ivese. No me Ivese ni Adrian. Ndiko huko hega. No hiki ogiaga mundu icio ti mwega. Ebo no radira rothikiririe. Na igwa ndo mena bako kasiriko. Ne mundu dayo mena ora mari arakaru. Ni kugiginya no ndiragiginya na guku. Abu tukenda na tugefereso kana na Stacy. Akona ora thire maguru. Akoyo ni mundu wina ngari. Wena Lexus. Akoyo ni mundu wina Lexus ina new face. Mazo kama atigana. Makona agaikorokia gacicio nginya haha uguo. Sinikwambia usirudi kunisumbua wewe. Mwaga ugekirwo blocklist. Akani block. Agateo. Maikaraka hanini re. Na Ngai waku agakorokete. Na Ngai ni undu ni ne kio riu. Ukagura Suzuki. Ukagura Suzuki Escudo. Orange. Yes. Escudo. Vitara. Hey, 4-wheel drive. All time 4-wheel drive. All time. It's all terrain. Yes. Rough road. Gutire kundu takigera tarmac. All terrain. No. Anywhere. Neskidaga. Ni. Leo ne wagureo. Na ka Stacy ni atairwo. Aconetwo na ini guku town ye. Ecirie guthama. Omutigire ikaraga Forest. Leo tunakana ndaikirukire mwene no engi. Aikoroka agathiete. Isrando. Umoja thiri. Ndiarurukite. Nyumba ya ngiri igiri. Wasusu wa mure. Na ikara one bed. Na ikara 65k. Yes. 65k. Shopping yareka ya mweri mugima. 4th floor na kwena lift. Unajua siku hizi nasikia nyumba ziko na lift. Hiyo story Githogoro akunanga. Ona gwito gotire. Ngai. Nyumba wathi toro gwaku na lift. Eni ukambata na lift. Kuiga haku murango-ini. Eni uguo. Ni ndironire rekerwo kiara kwa Jackie Wareire. Uguo. Kiara kahingura na kiara atuka. Lift ira kuiga murango-ini kana bedroom. Bedroom. Atia. Eni. Eyo ndiye etagwo first lane of life. Nikioregeire kwa. Lift. Yes. Omanya gwito. Uguo na raingirwo na biometric. Haya. Agathia acokete. Amakia. Ukagea ngari. Ukamuigua kure wacucu wa muremu. Ukaina hu mwaka wi. Ni mwaka kufo simtake mtani tabosi. Unabai gari. Eksi wangu akikamu namwambia. Au agatia. Kule huko. Soma kio, soma namba. Ikama kuwa. Mundu agagutika ni undu wa Lexus.
acoka akora matiko mebika Lexus-inĩ ĩyo. Kwanza wĩkĩra Lexus ũgakora ĩna iratũ ingĩ. Na mindire igwete. Ena mindira kũu. Igwete kũu rungu. Na high heels nene gũkĩra ciaku. Agũthiaga na Giant. Mũingĩ ekĩra namba 34. Imagine ũkorete high heels namba 10. Ũrĩ kũgũrũ kwa wapi? No ararĩ hoira. Lexus. Ekĩra namba 4. Eka mũndũ gataumaga ngari. Kana matharaita. Thabuni. Gĩcandũri. Ndacia magego. Ticio. Roron. Ndainũkaga. Na matonyo ma wĩra. Magĩte hau thutha. No ararenja. Anyhow. Wakora ni mbam. Na nginya high heels. Agakwĩra atĩa? Na ipeso. Waingĩra hau ndwĩrakagwo ũrore thutha. Ũkerwo atĩa? Hizi ni za mama. Hizi ni miuza. Achana nazo. Miuza. Na yana Lexus. Mimi nauzanga hizi. Nilikuwa na delivery client. Zikasahaulika. Usikuwe na worry, usikuwe na worry. Na nĩnjĩkĩre. Of course ũrakiona. No ndũngĩaria. Rũciũ ũgakora ingĩ. Wala sina gatoro. Auma Kiambu. Aokagatiga hau agekĩra raba. Arĩa kũmũigĩra. Ngari icio ititĩkagĩrwo kũingĩra mũno. Athuri acio matikoragĩrwo na kũrĩa gĩcagi kĩa Njithĩ ndĩgua. Okorwo wĩ wa Kasarani ũigagwo ho Murandi. Gĩtoka gĩkambata Robinton. Akageraga thutha. Kana gĩkoya bypass ya gũthiĩ Kareni. Eitho kuya matatũ kũringana na kĩrĩa ũgũtigĩrwo. Akorwo ũikaraga gĩcagi kĩa Njithĩ ndĩgua ũigagwo Rubis. Hau Rubis. Kiambu Road. So you'll be okay here. You'll be fine. You'll be fine. Nĩgetha ngari ndĩkahũrwo nĩ mbĩri mũno mama athiĩ kũgũrũka. Ariga gwate mũthuri ũgũtwarĩte kũ ngari mũthenya. Ofisi yake ĩkoragwo Oracle, Westlands, kana Dunhill. Wanyita? Ĩno ĩkoragwo Thaka. Tarĩ ofisi ya mũthuri wĩtagwo Pius Ngugi. Out of Africa. Ĩkoragwo harĩa Dunhill. Dunhill building. Yes. Gaka gathaka. Gaka gathaka. Haya, mũndũ ũcio ikaraga Mũthaiga ya Tui Road. Nĩwamenya Mũthaiga ya Kĩbakĩ? Ĩno ya Kĩbakĩ haha ũũ. Hatarĩ matatũ. Hau andũ arĩa marutaga wĩra kũu marũgamie personal. Makuagwo nĩ ngari ciothe. Gũtirĩ matatũ. Acoke athiĩ akuĩte ndoro ya majengo. Aruta kũ? Mwetĩkĩra kũingĩra na hau. Agũmenya ya majengo nĩ njirũ. Nĩ ũndũ wa takataka. Kũiga kũ? Ũkũrekia. Rĩu eka wĩikaraga majengo. Wona ndangĩthiĩ majengo nĩ ĩno ĩ haha ĩno ya Pumwani. We no wĩigirwo taũni. Koguo ndũngĩtwarwo handũ. Kana wĩikaraga base, Zima base. Rĩu Zima rĩ. No akũigĩra ona haha Kuiva. Agakũiga Kuiva. Ndagũkinya TRM. Ndaingĩria hau Kuiva. Ndakagũthwo nĩ Zamzam. Nĩ harĩa Zuri. Ici ndaringa DJ, ato DJ Karis. Na akahũrwo. Ũraigua kũ? Ũraigua hau Kuiva, nĩwe Kuiva handũ gera gatagatĩ. Athi kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ndangĩgũkeria hau. Egũkwecia Uber. Ũneagwo mbia wĩbange. We waigua kũingĩra matatũ save. Cigana wewe cigana? Igĩrĩ. Ngiri igĩrĩ. Kasi. Na wacomoka ngari ya milioni cigana? Milioni 20. Huu mwaka. Uma ngari ya milioni 20. 20. Waikio ngiri igĩrĩ. Wero atia? She will be fine. Babe, she will be fine. I don't want to be babe. Wathi kumaka, don't leave your high heels. Kumbuka viatu babe. Kwera. Kufosi yani mtaosi. Oya.